Ajumbe acio magwĩkinyĩtie obici-inĩ cia kĩama gĩa TNA gũkũ Nairobi, itanya rĩao rĩrĩ gũkinyia mateta mao kumana na kũhamũrithio kamĩtĩ-inĩ cia bunge ya kaũntĩ ya Kirinyaga. Ajumbe acio maugĩte ikinya rĩa mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya kaũntĩ ĩyo ũrĩa ũrakinyanĩirie kũmahamũrithia nĩ mũgarũ na watho. Leader ũcio wa majority ũretire mĩcemanio ĩyo maramĩkĩire mbainĩ ya kweheria andũ amwe kamĩtĩ-inĩ, kĩama kĩna hinya wa kuga onake ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ leader wa majority. Koguo nĩ notice tũrahe bwana Ndathi, gavana wa Kirinyaga, arutĩre andũ a Kirinyaga wĩra. Ũkĩenda kũmenya nĩ watho ũrĩkũ Kinyua wa Wangũi mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge arahũthĩrire, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha kuona mwanake ta ũcio mũthomu tũiguage ndingiri agĩthoma watho ũrĩa ũtathoma ũtandĩkĩtwo. Ajumbe acio makoretwo makĩambĩka kambĩini cia kũmenereria gavana wa kaũntĩ ĩyo Joseph Ndathi kahinda-inĩ ga thikũ nini hĩtũku. Ithuĩ tũtirahũra gavana wa Kirinyaga, ithuĩ nĩ wajibu witũ, nĩ wĩra witũ tũraruta wa ku oversight kũringana na programs na projects iria tũkoretwo tũhĩtũkĩtie thĩinĩ wa budget iria tũkoretwo tũthondekete. Gavana witũ wa Kirinyaga tũtiramũhũra, nĩka tũrenda arute wĩra. No na gavana Ndathi nake nĩ erega kũmenereria ajumbe acio arĩa augĩte itanya rĩao no kwĩyethera ngumo kaũntĩ-inĩ ĩyo. Twacionia andũ ĩ mbara twamera macokio kwao matikũrutĩra mbunge ya Kirinyaga wĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ, makĩrũaga na thirikari arĩa mararutĩra andũ ĩ mararutĩra wĩra. Nĩ tweka wega kana tũtineka wega? Kĩama gĩa TNA rĩu gĩgatabania mũcemanio wa atongoria acio wa kana kiumia tũrorete nĩguo gũteithũrana ndũgamano ĩyo. Gũtirĩ powers leader of majority enacio cia kũingata aheshimiwa aya mbunge, na aheshimiwa nĩ megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao, na nĩ megũthiĩ na mbere na gũtetera mũingĩ wa Kirinyaga, na tũtigũcoka na thutha na tũtikũgũagũa tondũ andũ aya nĩo mareciria ũrĩa mareka na ũrĩa marekĩra andũ a Kirinyaga. Mũnini wa gavana kaũntĩ-inĩ ĩyo onake akoretwo akĩmenereria gavana Ndathi arĩ ũnyitanĩri na ajumbe acio.